Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathayo 21 mũhari wa 22 ĩkuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa mothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie nĩ mũkamona. Nĩ ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Nĩ ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Tũiguĩre tha tu. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa twĩkaga o wa gatano wa kĩambĩrĩria kĩa mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai witũ, ndiagĩte wega, ndiagĩte wega ona ũmwe wĩkĩte. Na gũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagĩte wega wĩkĩte, amũkĩra ũgoci nĩ wega wĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ niĩ ndegete gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda, ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri, ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha, ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa, ndagũthaitha tu ũndekere, njokie njĩra-inĩ ya muoyo, njokie kiugo-inĩ kĩa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũthingu, njokie ũhoro-inĩ wa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũtheru, njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũgũtaũkwo, mamenye njĩra ya mũnabii wa Mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgoci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tũmũgoce na kũmũkũngũiya Ngai witũ. Na tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai hũthĩria, Ngai hũthĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria, arĩa othe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana, igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja Baba we nĩ ũĩ na gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩ ngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano. Nĩ ngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga wee. Wahotithia Mwathani nĩ ngũkena na nĩ ngũkena mũno. Nĩ ngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra na ũririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku. Na ũririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ o na mehia-inĩ o na maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. Wee wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ndahoya ũnyonekanĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengerana programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani, Jehova, mĩhithage na ũtũhe favor na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Indo citũ cianohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai na ũtũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, gũkũ thĩ nĩtũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini. No tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No tondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu na ũtheru tondũ itithiraga nĩ ciaku, tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia, tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku wee Ngai wa igũrũ, wee ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengerana moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, Na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kuumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩmakinya ikenero, kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũraga muoyo no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩa ma ndikana mislead kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai, nĩ ndagũthaitha, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Na rĩrĩ, mũthamaki, ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩ getha hote gũthomithia andũ aku, na nĩ getha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, o na ũrĩa wĩhithĩte mũno, o na ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio, nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na niĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja maririkane, arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane, mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩwe Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa ma hũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, Ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane. Kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete. Arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani, o na makĩhunaga, Jehova nĩ marĩciaraga. Nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai, o na matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, na gĩticenjagia o na kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ thengiũ we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgitĩre no tũtigithũkanie na mikosi na mathĩna ma mĩthemba yothe. Maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongorie arĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũgitĩre arĩ we no tũmenyerere arĩ we nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku. Tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte ma kwaga kũinamĩrĩra ngai iria itaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, We nĩwe Jehova Rafa, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani, we ũiyũragwo nĩ tha na ũtugi igakinyĩrĩra andũ aku. Tũiguĩrĩre tha na ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage. Nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we. Twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Twatheria ngoro ici citũ, Jehova, nĩgetha wone ha kũhurũka. Twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno, nĩkuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani, nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei, mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio amũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Petero orio nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Caitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ watinda ũmenyereirwo wega nĩ Ngai witũ, na ũgitĩrĩtwo wega nĩ Ngai. Niĩ ndĩ mwega na ndirĩ na ũru, ndĩna thayũ wa Ngai witũ, gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena na ngaraha wĩhokeku wa Ngai witũ, na ngamenya Jesũ nĩ mũrĩithi mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai ũyũ nĩ amenyereire ngoro yakwa, akamenyerera meciria makwa, na akahotanĩra hamwe na nyũmba yakwa, twĩna thayũ na gĩkeno kĩa matu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, kĩgongona kĩrĩa tũnengeretwo nĩ Ngai nĩgetha tũrĩithie ngoro cia andũ aingĩ na tũrĩithie mĩoyo ya andũ aingĩ, tũkehokerwo niĩ nawe nĩgetha tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, Ona arĩa marĩ ho thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, Ngai witũ agũthagathagĩte na agakwĩhokera, Ngai witũ akwambararĩtie na agakwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩmũhoya. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kanya kega na kamweke kega ka ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ wa Jumatatũ, tũmwĩre nĩ thengiũ Mwathani, tondũ wiki ĩyo ĩrathirire rĩ, nĩ ũratũheire security, nĩ ũratũheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ ũratũgitĩrire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ ũtũrũĩrĩire na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ũguo nĩ tuonete hinya na ũnene waku, na nĩ tuonete ũhotani waku Ngai. Tũmwĩre nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kiumia gĩkĩ, mũthenya wa Jumatatũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũgitĩra Ngai, ĩtĩkĩra gũtũmenyerera Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, tondũ thũ cia mũtharaba nĩ nyingĩ. Thũ cia gĩthirĩ no ikorwo itarĩ nyingĩ, no thũ cia kiugo kĩa Ngai no ikorwo ciĩ nyingĩ ona gũkĩra thũ cia mũndũ kĩũmbe. Thũ cia wĩra wa Ngai cianakorwo irĩ nyingĩ gũkĩra rĩngĩ ũrĩa mũndũ eciragia. No Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũheani, na Ngai witũ nĩ mũgitĩri, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Menya hau ũrĩ ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai, ũmenyereirwo nĩ Ngai, ũrĩithĩtio nĩ Ngai, na ũgatũrio na ũgaikario nĩ Ngai. Nĩ thengiũ Ithe wa muoyo nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Twagũcokeria ngatho mũno na twagũtĩa na twagũkumia na twakwĩra nĩ wega Mwathani, tondũ nĩ ũtwĩhokeire mũthenya ũyũ, nĩ watwĩhokera ihinda rĩrĩ gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, gũkorwo tũgĩkũgoca, gũkorwo tũgĩgũthaitha, gũkorwo tũgĩgũtungata. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wiki ĩyo ĩrarĩkirie gũthira. Nĩ ũtũhete ũgitĩri mwega mũno Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũtũmenyereire na ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wiki ĩyo ĩthirĩte ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ũgatũhe gĩa kwĩhumba, ona ũgatũhe ũikaro, na ũgatũhe ũgima ũyũ wa mwega wa mwĩrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, mũthenya ũrĩa tũrambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩhokeire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, kĩrĩa Ngai witũ ũhandĩte arĩ we, tondũ korwo nĩ mũndũ ũhandĩte gĩtingĩrũgama, korwo nĩ andũ mahandĩte gĩtingĩrũgama, no kĩrĩa ũhandĩte Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũgĩtũragia. Tũgagũcokeria ngatho, tũgakwĩnengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthambĩtie na ũgatheria na mwaki wa Roho Mũtheru, kĩrĩa ũgitĩrĩte na ũgitĩri mũnene mũno wa matu-inĩ, kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wĩhokeire wĩra wa gũthomithia ngoro cia andũ aya na meciria ma andũ aya, nĩgetha makuhĩrĩrie ũthamaki ũrĩa wĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Mũthamaki wa athamaki, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtwĩhokeire mũthenya ũyũ Mwathani. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtwĩhokeire ihinda rĩrĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ. Tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma na nja, nĩ tuonete ũhotani wa Ngai na tũkona hinya wa Ngai, na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Tũgwĩtaga Ngai tondũ nĩ ũtwĩtĩkaga. Tũgwĩtaga Baba tondũ nĩ ũtũrĩithagia ta ciana ciaku. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa security ĩrĩa ũtũhete ona ĩrĩa ũgũthiĩ na mbere na gũtũhe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũtũhete ona ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na gũtũhe. Nĩ ũhonetie andũ aitũ tũkĩyonagĩra, nĩ ũhonetie ciana citũ, nĩ ũhonetie aciari aitũ, nĩ ũhonetie arĩa tũciaranĩirwo nao, nĩ ũtũhonetie nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mahinya na maroho mothe na mothamaki mothe ma nduma marĩa mendaga kũnũha na gũthũkangia wĩra waku, twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtĩtie ũgitĩri waku Mwathani gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgetia ũtorania waku Ngai witũ na tũgetĩkia nĩ ũtũmenyereire. Gitĩra studio ĩno Ngai, gitĩra kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo Mwathani, twakĩhitha na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Naguo roho mũũru, roho ũrĩa ũnũhaga wĩra waku, roho ũrĩa ũthũkangagia wĩra waku, nĩ tũreganĩte naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, arĩa mathiaga ũgo-inĩ makiugaga Jesu nĩ Mwathani, twĩtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkeyohithania na thakame ĩrĩa thambagia na ĩgatheria. Ndahitha athuri aya na atumia aya na anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu, mabũrũri ma na nja, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, o harĩa mũndũ arĩ, ndamũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono, ndatuanga mahinya mothe na mothamaki mothe ma Caitani, ngĩtĩkia Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũhotanaga gũkũ mũhuro wa riũa na ũrĩa ũhotanaga gũkũ thĩ na igũrũ, na nĩ ahetwo hinya wa wathani wa gũkũ thĩ na wa kũrĩa igũrũ. Jesu mũrũ wa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia mũno. Ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa atumia aya, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa anake aya, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa airĩtu aya, ona ciana ici cia ngenge ndagũtũgĩria nĩ tondũ wacio. We ũthamakaga ngoro-inĩ cia andũ aku, thamaka ngoro-inĩ citũ. We ũgitagĩra andũ arĩa wendete, tũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twetie ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Twetie ũrĩithio waku, ũtũrĩithie ngurumo-inĩ ya maĩ mega mena ũhurũko. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, twawambĩrĩria tũtongoretio nĩ mwaki wa Roho Mũtheru, twawambĩrĩria tũtongoretio na tũthambĩtio na tũgatherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twawambĩrĩria tũrĩithĩtio na tũkĩrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai, kũgerera wĩhokeku-inĩ wa Ngai na gwĩtigĩra Ngai mũno na kũmwĩnyihĩria mũno. Tũĩ Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, tũĩ Ngai ũyũ nĩ mũtugi, na tũĩ Ngai ũyũ nĩ mũigua tha. Twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ mũthenya ũyũ wa Jumatatũ, korwo ũrĩ Ngai witũ, korwo ũgĩtũgitĩra na ũgĩtũmenyerera, korwo ũgĩtũrĩithia na ũgĩtũmenyerera. Mũthenya wa kerĩ korwo ũgĩtũgitĩra na ũgĩtũmenyerera. Mũthenya wa gatatũ taguo, na wa kana na wa gatano. Kiumia gĩkĩ gĩothe twetia ũgitĩri waku, twetia kũmenyererwo nĩwe o nginya rĩrĩa wiki ĩno ĩrĩthira. Twetia ũrutani waku ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuorĩo. Ũthamaki waku Jehova nĩguo twĩrekereirie moko-inĩ maguo, na ũthamaki waku nĩ ũmenyagĩrĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ korwo kĩ moko-inĩ ma mũndũ no akĩbacanie kĩgwe gĩthire nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ tondũ wa roho wa rũmena, nĩ tondũ wa roho wa rũthũro. No nĩ tondũ kĩ moko-inĩ maku, moko maku nĩ moĩ gũtirĩrĩra, moko maku nĩ moĩ kũbacĩrĩra, moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa ndungata ici ciaku, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya ũthurĩte na ũkamũra na ũkamehokera wĩra ũyũ mehokeire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 amen. God bless you. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ kũrĩa watinda, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na ũhetwo hinya nĩ Ngai. Na ithuĩ nĩ twatinda o wega kũrĩa twatinda, mĩhang'o ĩrĩa twatinda na Reverend Rachel, na Ngai witũ nĩ atũmenyereire na agatũhotanĩra. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na Ngai witũ amũikarie wega-inĩ wake na amũikarie ũrutani-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthenya wa ũmũthĩ no tũthiĩte wega na ndikwenda tũraihie ndeto mũno, reke tũciraihĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3 na nĩ twakinyirie harĩa kamũraini ga 5 na nĩ twagathomire na nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ mũno na matũ maya maitũ na mangĩ tũkeyonera na maitho ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ kũrĩ na ũrĩa niĩ ndaũkĩtwo kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, na nĩ kũrĩ na ũrĩa nawe ũtaũkĩtwo kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Na nĩ tondũ wa kũrĩithio na kũmenyererwo nĩ Ngai rĩ, na nĩ tondũ wa kũgitĩrwo nĩ Ngai rĩ, nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai rĩ, twĩna ũndũ wa gũtũma twĩre Ngai nĩ thengiũ. Tondũ na Ngai gũkũhe matũ ma kũigua, ũkaigua, na ũkanyita na ũkarema, na ũkarũmia, na ũgatuĩka mũndũ wa gũtaũkwo nĩ maũndũ, kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai. Ngai gũkũhe maitho ma kuona, warũthĩrĩria ũguo ũkona, wathikĩrĩria ũguo ũkaigua, maitho macio ma kuona, cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Danieli na harĩa tũkinyĩte, tondũ haha no wĩcirie nĩho climax. Bwana asifiwe sana. No ũririkane nĩ chapter 3 na nĩ twambĩrĩirie chapter 5 na nĩ tũgĩthiĩte ũguo nginya chapter 12, tondũ ĩkinyĩte chapter 12 na tũgathoma maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wamo. No ibuku rĩrĩ rĩa Danieli rĩũĩkaine na haha mũno. Andũ aingĩ maneciria nĩho climax. Ona niĩ ndaneciria nĩho climax. Haha ha Shadraka na Meshaki na Abednego kũnyitwo nĩ mũthamaki Nebukadinesaru na gũikio mwaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ njũĩ waneciria nĩho climax. No ũmenye nĩ chapter 3 na nĩ tũrĩ na chapter 4 na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega gũikaraga twĩharĩirie mahinda marĩa tũrĩ, tondũ kũrĩ na roho mũingĩ mũno wa ũiru thĩinĩ wa thĩ. Nĩ kũrĩ na roho mũingĩ mũno wa ũiru thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũiru he ũingĩhĩte no tũthingatĩte nginya o makano-inĩ maitũ. Na ngwĩciragia mũnyabara aoparĩtaga na spirit ĩrĩkũ. Nĩ ngũgeraria kwĩikia kĩratũ-inĩ kĩa mũnyabara na ngageria gwĩciria atĩrĩrĩ, mũnyabara rĩ nĩ roho ũrĩkũ akoragwo e thĩinĩ waguo. Ndona mũnyabara akoragwo akĩnyabara wĩra ũrĩa ahetwo nĩ mwene wĩra arute. Na ti nyabara nyingĩ ciũĩ kũhithĩrĩra, tondũ ahithĩrĩra rĩ ndarĩ wĩra. Nyabara ici itingĩahithĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego, na me kanua kanene mũno. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani, mũnyabara e kanua, na nĩ andũ amwe a arĩa me mũhahĩ. Nĩ andũ amwe a arĩa me mũhahĩ. Na nĩ andũ amwe a arĩa makinyagia ndeto kwa Ayubu mũciĩ. Nĩ andũ amwe a arĩa makinyagia ndeto harĩ mũthamaki cirĩ njega kana cirĩ njũru, na matiendaga kũmenya kĩrĩa gĩgũciarwo kana kĩrĩa gĩkuonekana. Matiendaga. Mũnyabara ona angĩkinyia riboti yaku, ndendaga kũmenya kana nĩ ũkũbutwo wĩra kana ndũkũbutwo. Mũnyabara ona angĩkinyia njukũ, ta rĩu harĩa kanitha-inĩ haitũ njatha-inĩ nĩ harĩ mũnyabara wĩho, no ti mũndũ mũhete wĩra. No akoragwo akĩnyabara kanitha rĩrĩa kũrĩ andũ na rĩrĩa gũtarĩ andũ. Ona kwĩ hĩndĩ ahĩtithanagia, rĩngĩ ona ndaingĩra, ũkona nĩ aria. Nĩ wĩra wa nyabara. Kabaya nĩ marĩhagwo, no ndĩrona kĩndũ kĩũru Ta mũnyabara ũtararĩhwo wĩra, mũnyabara ũtarĩ mũcara, kĩrĩa akoragwo agĩetha nĩ kĩĩ? Roho ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ wake nĩ wa kĩĩ? Nĩ wa mbara na kĩũnũhu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũgwati, ndũkanakorwo ũkĩ operate na roho ũyũ wa mũnyabara, ndũkanagerie, tondũ nyabara nĩ arĩa mokaga nginya gwaku ngĩti-inĩ, arũthagĩrĩria ũguo na karima, one kwĩna mbata mũcinga cigana, athiĩ oige, na ndarĩ na wĩra wacio, nĩ athiĩ oige, nĩ ariboti, nĩ aheane riboti, na akarora gwaku ngĩti-inĩ ũguo amenye kwĩna ngui cigana, ngui irĩte ranji na itarĩte, na agacũthĩrĩria ningĩ mwena ũyũ ũngĩ, okorwo kwĩna tuktuk agathoma namba ithatũ, ici ingĩ itironeka nĩ hithe. Nĩ andũ a gĩthemba kĩu na matiũragio, na nĩ makoragwo marĩ atumia na nĩ makoragwo marĩ athuri. Reke tũhũthĩre atumia na arũme. Nĩ makoragwo marĩ a mũhĩrĩga wa Sara kana mũhĩrĩga wa Iburahimu. Na mũnyabara gũtirĩ handũ atangĩkĩona wĩra. Bwana asifiwe sana. No nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngwĩciragia. Ndĩciririe mũnyabara tangĩkorwo e mũthigani. E mũthigani. Bwana asifiwe sana. Ngeciria mũnyabara no akorwo e mũthigani, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mũnyabara no agũthigane, na mũnyabara no akorwo e neighbor yaku kũu gwaku mũciĩ, ũcio mũikaranagia, ũcio ũkoragwo hau nyũmba ya igũrũ, nawe ũkoragwo nyũmba ya thĩ na ũcio wa gatagatĩ. No makorwo nĩ nyabara cia ũtũũro waku. Na nĩo mamenyaga kwaingĩra hurumbarũ njerũ, nĩo mamenyaga kwaingĩra kwaingĩra baithikiri njerũ, nĩo mamenyaga ciana nĩ iragũrĩirwo mountain bike, iracenjerio baithikiri ũrĩa wa gũcocerwo. Mathiĩte na mbere acio ĩ, ndĩrarũthĩrĩirie ũguo ndĩrona mwana wake rĩ, nĩ aragũrĩirwo kabaithikiri. Ũcio nĩ wĩra wa nyabara. Mwathani witũ arogocwo mũno. Mũnyabara ũcio mũriganĩtie gwaku kũu mũciĩ, no akorwo e haraihu nawe, no nĩ akũnyabaraga kĩrĩa wĩkaga. Hĩ, ona mũthuri ũrĩa rĩ, nĩ marambĩrĩirie kumagara na mũtumia wake. Rĩu mũtumia wake thikũ ici rĩ, ona ndarageithia andũ nĩ aretĩĩa mũno. Nĩ wĩra wa nyabara. Na nĩ ũĩ, nĩ iherithagio nĩ Ngai. Na nyabara e ũiru ũtathiraga. Mũnyabara e ũiru ũtathiraga. Na nyabara nĩ njũru, nĩo makoraga wenja kamũtaro hau haku bara-inĩ, andũ arĩa maikaraga gũkũ town estate nĩ ithuĩ nĩ twathire na gũkũ icagi-inĩ, tũtigũkĩũrio Ngai witũ no arĩtũteithia. Nyabara nĩ nĩcio ũkoraga rĩngĩ haha taũni kana gũkũ taũni-inĩ thĩiniĩ estate-inĩ ici, watema kamũtaro ka maĩ, agakinyia riboti, ũyũ ena mwako arenda gwaka na ndarĩ na mabu, na ũgathitangwo. Na ũgakora wĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩ wĩra wa mũnyabara na nĩ roho mũru, tondũ nĩ roho ũtatĩĩte Ngai, nĩ roho ũtagocithagia Ngai. Na roho ũyũ wa nyabara nĩguo warũthĩrĩirie kĩharo kĩgima, ũkĩona andũ mataturĩtie maru magĩthaitha kana makĩhoya, ti gũthaitha na ti gũthaitha, makĩinamĩrĩra mũhianano ũyũ wahandithĩtio nĩ Nebukadinesaru, tondũ wĩra wao nĩ kũrũthĩrĩria. Marũthĩrĩria makĩona anake atatũ athaka atungu erũ mena njarũmi na wehe ya thĩ na igũrũ, makĩmarũthĩrĩria makĩona njamba ici nĩ thaka mũno, na njamba ici cina rũng'athio, na matiendire ũndũ ũngĩ no kũmaneana. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kana kũu ũrĩ wĩra-inĩ wanakorwo na mũnyabara? Biacara-inĩ iria mũrutaga rĩ, mwendagia indo ta ici, nĩwanyita? Mũgĩcioha rĩ, nĩ kũrĩ mũnyabara neighbor yaku mwendagia indo nake, anyabaraga wohire cigana? Hĩ, kũrĩa ũmũthĩ kwĩna wĩra ĩ. No kaĩ nĩ ndĩronete mũndũ mũgwoka athiũrũrũka kũu na maĩ na gĩcuthĩ-ĩ. Andũ aya mendagia na mĩhianano, ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo ũtangĩhota kwĩruta. Ũcio nĩ wĩra wa mũnyabara. Na me ruo rũingĩ marũgamaga ngĩti-inĩ matarage cotton iria ciumĩte na nĩ ciaku nĩwe ũragũrĩte na ũragũrĩte cia kwendia. Bwana asifiwe sana. Ũragũrĩte indo cia kwendia no ndarenda wendie. Arata he ona nĩ egũkwĩra ũmũthĩ nĩ kuoya kuoya. Ũmũthĩ ranji nĩ gwaku. Nĩkĩ? Wendetie katoni 20 itarĩ ndĩrendio na gaciko kamwe. Me hau makũrigicĩirie hau. Na ndĩrarorire rĩrĩa ngwĩciragia spirit ĩno ya nyabara ndona nĩ aingĩ gũkĩra andũ. Nyabara nĩ aingĩ gũkĩra andũ. Mwathani arogocwo. Na mũnyabara no agũthigane na atigĩrĩre nĩ wagwa wathira. Mwathani arogocwo. Na magũthiganaga na riboti yaku makĩneana ndũmenyaga. Na kaingĩ matirĩ shape, ta nĩ ũkarora mũnyabara o wothe ndarĩ shape. Akoragwo ahana kaingĩ na kaingĩ sana sana arĩa ndanona rĩ mahana thinacara ĩtigĩti kuota, ti andũ athaka ona gũtuĩka ithuothe tũkĩũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai, no ũmenye maandĩko nĩ mandikĩrĩire mũndũ gwĩtwo Absalom arĩ mũthaka mũno. Ũguo no kũĩkaine nĩ kũrĩ andũ athaka mahana rĩngĩ thinacara ĩtigĩti kuota, nĩ mathiganaga mũno, matirĩ ũndũ mahana. Kĩrĩa kĩmatetagĩra nĩ kanua kao na njukũ ciao. Mwathani arogocwo. Niĩ ngwĩcirĩtie mũno mũno ũhoro wa andũ aya na ngona nĩ andũ aritũ. No harĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra, ndũkamakio nĩ mũnyabara. Riboti ĩrĩa ekũneana, tondũ arenda ũtigĩrĩre nĩ waikio mwaki-inĩ, nĩ wathira. Kwĩna Jesu ũgwetereire harĩa mwaki-inĩ. Kwĩna mũhonokia ũgwetereire harĩa mwaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩna moko matheru magwetereire mwaki-inĩ. No mũnyabara egũtigĩrĩra nĩ waikio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũnyabara no atigĩrĩre gwaku nĩ gwathira. Gwaku mũciĩ nĩ gwathira. Atigagĩrĩra nĩ gwathira gwaku mũciĩ. Na ndeto iria aheanaga, haiaiaiaiaiaia. Oĩ nginya gwaku kitchen kũhana atĩa. Oĩ nginya gwaku bedroom kũhana atĩa. Na metuaga andũ ahoreru rĩrĩa marahũnga ndeto. No ndũkanamakio nĩ mũnyabara. Ndũkanamakio nĩ mũnyabara. Tondũ egũtigĩrĩra nĩ waikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũkore mũhonokia kuo. Mwathani arogocwo. Ũkore mũrũ wa Ngai kuo agwetereire akũhonokie. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkanamakio nĩ mũnyabara. Ndakae gũkũinainia. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa aini a nyĩmbo. Tondũ haha rĩ, nĩ harĩ na rĩrĩ, na rĩrĩa mũkaigua, nĩ waigua nĩ kwarwo, nĩ kwerwo, rĩrĩa mũkaigua mĩgambo ya karumbeta na mĩtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeto na thethe, Mũkegũithia thĩ mũhoe mũhianano ũyũ wa thahabu ũhandithĩtio nĩ mũthamaki ti Nebukadinesaru. Bwana asifiwe sana. Ta rekei twarie ta andũ a Ngai tondũ nĩ twendanĩte na inyuĩ. Thutha wa riboti ĩno ya Nyabara-rĩ gũkinya-rĩ, Kũrĩ andũ angĩ me haha mwena spectators nĩo mara congratulate wĩra wa mũnyabara na nĩo mahetwo wĩra rĩu wa kũhuha kĩnanda, karumbeta, thethe na thu. Githĩ tũticiandĩkĩirwo ciothe haha? Inanda cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Makoragwo magĩkũngũĩra Aya aini a nyĩmbo merĩtwo atĩrĩrĩ, mwambĩrĩrie kũhuha macoro, mwambĩrĩrie kũhuha tũrumbeta, nao andũ arĩa rĩrĩa makaigua rĩ, makaigua matue nĩ worship yekĩrwo. Haleluya. Maigue worship ĩyo ta yarikĩra mainamĩrĩre. Githĩ ndĩrona handũ haha hena kĩhĩnga kĩa ngoma, ariũ na arĩ ithe witũ? Hena kĩhĩnga gĩa caitani. Tondũ rĩrĩ, ũngĩtuĩria thutha wa nyĩmbo cia mahoya rĩ, andũ nĩ kũrikĩra marikagĩra wega-inĩ wa Ngai. Nĩ tũkwendwo rĩrĩ, gũthikagĩrĩria mĩgambo ya nyĩmbo tũkĩinamĩrĩra Ngai ũrĩa watwĩtire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyĩmbo ici nĩ ikũinwo na nĩcio hoi wa mĩhianano, nĩ cia gũtũma mũhianano ũinamĩrĩrwo wa thahabu ũrĩa ũhandithĩtio kũrĩa werũ-inĩ wa Dura, bũrũri wa Babulon, nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru, atĩ mũkegũithia thĩ. Nĩũĩ kwĩgũithia thĩ nĩ atĩa? Nĩgetha kuonekane tarĩ Ngai wa igũrũ ũrahoywo. Spirit ĩno yarekagĩrĩrio nĩ anyabara nĩgetha ma confuse Shadrach na Meshaki na Abednego. No matũ ma ndungata ici magĩkorwo nĩ makũranaga kĩnanda kĩa mũgeto kĩa mwene hinya, magĩkorwo nĩ makũranaga kĩnanda gĩa kĩnumbi kĩrĩa kĩgocaga mwene hinya, magĩkorwo matũ mao nĩ marakũrana macoro, macoro na inanda marĩa magocaga ithe wa muoyo, makĩigua mũgambo nĩ ũcio wa caitani. Inanda nĩ iria irahuhwo, no itiragoca Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ũguo tũtikũinamĩrĩra mĩgambo ĩno, to ti mĩgambo ya Ngai witũ. Ũcio ti mũgambĩre wa kĩnanda kĩa Ngai witũ. Ũcio ti mũgambĩre wa coro wa Ngai witũ. No nĩ harĩ na confusion, tondũ merirwo mwĩgũithie kĩ? Mwĩgũithie thĩ. Mwathani arogocwo. No matũ ma Shadrach na Meshaki na Abednego makĩigua kĩnanda, makiuga ĩhĩ, hĩ, rũu ti rwĩmbo rwa kĩgoco, rũu ti rwĩmbo rwa mahoya ma Ngai wa Isiraeli. Magĩkũrana. Bwana asifiwe sana. Magĩkũrana, makĩmenya ithuĩ tũtingĩgũithia thĩ, tondũ na tũtikĩrĩ tũrakĩrikĩra kĩroho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aroreka ũrekere nyabara iria ikũrigicĩirie, na Ngai nĩ egũciconora mũthenya barigici. Na waya ainie nyĩmbo, aya ainie nyĩmbo, na kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire nĩ tũgũthoma ũhoro wa nyĩmbo, na ngĩmũcokia thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Amosi, korwo no mũririkane. Aini aya a nyĩmbo nĩ ũkwendwo ũmategere matũ mũno, tondũ aingĩ kĩnanda o kĩrĩa ũhũthagĩra ũkĩgoca Ngai nokĩo marahũthĩra, mũgambĩre wakĩo no taguo, no gĩkĩ gĩtirahuhwo gĩa kũgocithia Ngai wa Isiraeli, gĩkĩ nĩ gĩa kũgocithia ũthamaki wa ndaimono. Matũ maku Ngai aroreka mataũkwo nĩ mĩgambo ya macoro, nĩ mĩgambo ya kĩnubi, na inanda cia mĩthemba yothe. Matũ maku mataũkwo nĩ mũgambo ũrĩa ũngĩinamĩrĩra Ngai naguo, ũrĩ wa kũgocithia Ngai na ũrĩ wa kũgoca Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Mwathani arogocwo mũno. Tũtirataũkwo mĩgambo. Tũtirataũkwo mĩhuhĩre ya macoro, tũtirataũkwo mĩhuhĩre ya inanda, tũratua ciothe no cia kũgoca. Na mũhianano ũmenye harĩa nĩ wambirwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa rĩa Dura bũrũri wa Babuloni nĩ mũthamaki Nebukadinesaru, nĩgetha mwaigua kĩnanda mũgeciria nĩ ta kĩrĩa gĩa kwanyu kanitha-inĩ, mwaigua kĩnũbi mũgeciria nĩ ta kĩrĩa gĩa kwanyu kwaya-inĩ. Mwathani arogocwo. Mwaigua coro mũgeciria nĩ ta ũrĩa wa kwanyu kwaya-inĩ, ũkamũhĩngĩca. Ngai arotũhe matũ ma gũtaũkwo nĩ mĩgambo ĩno ya indo ici cia gũkũngũiya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, tondũ nĩ cia kũinĩra Ngai nĩ caitani ũciyaga. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twatwarana ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ atũririkane na atwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta ingĩra na niĩ thĩinĩ wa Danieli ithatũ, tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga kana na ga gatano, tũkarũgĩrĩra tondũ nĩ mwaigua wega, na tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ. Nake mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi coro akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ta iguai ũrĩa mwathĩtwo, mwathĩtwo, inyuĩ andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe. Ta iguai ũrĩa mwathĩtwo, Mwathani arogocwo. Ta iguai ũrĩa mwathĩtwo, inyuĩ andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe, o na a mĩario yothe. Twathĩtwo atĩa? Ta thikĩrĩria. Rĩrĩa mũkaigua mũgambo, mĩgambo ya, rĩrĩa mũkaigua mĩgambo ya karumbeta, na mĩtũrirũ, na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto, na thethe na kĩnanda gĩa kĩnũbi, na macoro, na inanda cia mĩthemba yothe-rĩ, mũkegũithia thĩ mũhooe mũhianano ũyũ wa thahabu ũhandithĩtio nĩ Mũthamaki ti Nebukadinezaru. No mũini wa rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio-rĩ, aroiga twĩgũithie thĩ mbere ya Ngai witũ, tũkĩrĩraga na kĩgi tũgĩitaga maithori. Mwathani arogocwo. No ũyũ arenda twĩgũithie thĩ tũinamĩrĩre mĩhianano. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũtikũinamĩrĩra maroho maya ma anyabara. Na Ngai ũtwehererie anyabara aitũ, arĩa manyabaraga nginya ũrĩa twĩhumbĩte, arĩa manyabaraga nginya kĩrĩa tũrarĩa na kĩrĩa tũranyua, arĩa manyabaraga nginya gwitũ mĩciĩ thĩinĩ. Ngai ũtwehererie anyabara nginya arĩa manyabaraga biacara citũ, matikomaga nĩ ruo, matikomaga nĩ stress. Mwathani arogocwo. Ngai arotwehereria, Ngai arotũtigithũkania nao, matigatuona na matigakũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona ni matikanyitũkia, ona kĩgongona kĩa Ngai gĩtikanyitĩkana. Mwathani arogocwo. Onawe biacara yaku ndĩkanyitĩkana. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na akũririkane. Mũciĩ wakwa ndũkanyitĩkana, mũciĩ waku ndũkanyitĩkana nĩ anyabara tondũ mena mũhahĩ mũru. Bwana asifiwe sana. Ona matũ maitũ nĩ mekũigua, nĩ mekũigua mĩgambo ĩrĩa yagĩrĩire. Thauti yaku, Ngai nĩ ahe gũkũrana kana thauti yaku yumĩte kusimu kana yumĩte kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ egwĩka ũguo, na Ngai nĩ egũtũteithia mũno mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai akwehererie nginya ona ahuhia mĩtũrirũ, arĩa marahuha mĩtũrirũ nĩgetha makũhĩtithie ũinamĩrĩre mĩhianano. Ngai twehererie ona aya marahuha tũrumbeta nĩgetha matũ maitũ maigue, matũhĩtithie na tũrumbeta tũtũ marahuha, tũinamĩrĩre mũhianano ũrĩa ũhandithĩtio thĩ ĩno. Ngai tũteithie na ũtũrũĩrĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ngai atwehererie anyabara aya, Ngai atwehererie ahuhi aya a mĩtũrirũ, tondũ marahuha mĩtũrirũ nĩgetha matũhĩngĩce tũinamĩrĩre ngai cia Baali, tũinamĩrĩre ngai cia mĩhianano. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue ona nyĩmbo nyingĩ ndũiguaga ũrĩa iroiga. Ona nyĩmbo nyingĩ ndũiguaga ũrĩa iroiga. Nĩ cia kũruma Ngai, nĩ cia kũnyũrũria Ngai, no no mĩtũrirũ ta ĩrĩa tũhũthagĩra ĩhũthĩrĩtwo ya kwambararia ũthamaki wa nduma. No mĩtũrirũ, no tũrumbeta tũhũthĩrĩtwo o ta tũrumbeta tũrĩa tũhũthagĩra tũkĩambararia Ngai wa Isiraeli, mĩtũrirũ ĩno na tũrumbeta tũtũ notuo tũhũthĩrĩtwo tũkambararia ũthamaki wa nduma. Nyĩmbo nyingĩ ikoragwo ci cia kũnyũrũria Jesu Kristo iria irainwo mahinda maya, iria irainwo nĩ andũ amwe, na Ngai nĩ atũtigithũkanie na aini a nyĩmbo cia gĩthemba kĩu, matikoke mehananĩtie na aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, tũmainamĩrĩre kana tũmakũngũiye na tũmakenerere, no nĩ ũthamaki wa nduma Ngai witũ ũrotũtigithũkania na mĩtũrirũ ĩno, ũrotũtigithũkania na tũrumbeta tũtũ, ũrotũtigithũkania na inanda ici, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũrabatara matũ maitũ kũigua mũtũrirũ wa kũgocithia Ngai ũrĩa watwĩtire. Nĩ tũrabatara matũ maitũ kũigua kĩnanda gĩa kĩnumbi kĩragoca, kĩrahuhwo kĩambararia Ngai wa Isiraeli. Ririkana ici ciahuhagwo nĩgetha andũ mainamĩrĩre mũhianano ũrĩa wahandithĩtio nĩ Nebukadinesaru thĩinĩ wa itũũra rĩa Dura bũrũri wa Babuloni. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ maiguire magĩathĩka makĩĩgũithia thĩ. O kwĩgũithia thĩ nĩ ta ũrĩa mũnyitaga andũ ũgeni arĩa mainaga nyĩmbo iria itagĩrĩire na mũgacicapoti mũno na mũgacicĩa mũno. Ta rĩu kiugo kĩa Ngai gĩtingĩcĩwo mũno, no nyĩmbo ici nĩ iceagwo na igatamba mũno ta mwaki wa nyeki. Ngai tũteithie, ona angĩkorwo twanainamĩrĩra nyĩmbo ici ihuhĩirwo inanda ici na iragoca ndaimono tũtoĩ, Ngai tũrekere, tondũ nĩ twamenya mũthenya wa ũmũthĩ mũhuhĩre wa mũtũrirũ na mũgambĩre wa mũtũrirũ no ũkorwo ũhanaine, no ndũragocithia Ngai wa Isiraeli. Mũtũrirũ no ũhuhwo o ũrĩa ndĩrahuha ngĩgoca Ngai, na ũngĩ arahuha akĩgocithia ndaimono. Ngai tũtigithũkanie na maũndũ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩnanda kĩa mũgeto kĩanagucio gĩkaruta thauti, andũ othe magokĩria matũ, tondũ nĩ kĩndũ gĩ cama, nĩ kĩndũ gĩ thauti njega. No kĩanakorwo gĩkĩgucio ũguo gĩkambararia thamaki wa nduma, tũkahũra rũhĩ na tũgakena mũno. Ndũrĩ ũtiganu na aya megũithagia thĩ mainamĩrĩre mũhianano. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kĩanagucio ũguo gĩkambararia Ngai wa Isiraeli. Gĩkĩ nĩ ndaimono kĩũmbũraga na nĩ ndaimono kĩingataga. Na nĩkĩo kuona nĩ tondũ wa maguta marĩa Daniel, Daudi arĩ namo, akĩgucia ũguo, ndaimono cia Saũlũ ikahorera, akahona. Akahona mũthamaki. Katiguo maandĩko moigaga? Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩnanda gĩkĩ kĩa mũgeto kĩagucio, ndaimono ibatiĩ gũtweherera, no ti ndaimono gũtũkuhĩrĩria. No nĩ twagaga gũtaũkwo, nĩ twagaga kũmenya, no Ngai ũyũ tũhe kũmenya na ũtũhe gũtaũkwo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ririkana kĩnanda gĩkĩ kĩa mũgeto kĩagucagio, Saũlũ akahona, na akoragwo na mũrimũ wa ũgũrũki. Arĩ na mũrimũ wa ngoma, mũrimũ wa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ũguo indo ici ciombĩtwo ci cia kũgocithia Ngai, ti cia kũgoca ũthamaki wa nduma. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcigarũrĩte cigakorwo nĩcio cia irabu-inĩ, nĩkĩo irabu itingĩaga kũhingwo. Cigakorwo nĩcio andũ maretongia nacio makĩgoca ũthamaki wa nduma. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũhonokia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai arohonokia matũ maya tondũ nĩ maiguĩte maũndũ maingĩ. Ngai arohonokia maitho maya maitũ tondũ nĩ monete maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kĩnanda gĩkĩ kĩa mũgeto Rĩrĩa mũrĩigua kĩagucio ũguo, mũinamĩrĩre mũhianano ũrĩa Nebukadinesaru aambithĩtie kũrĩa Babuloni, Mwathani arogoocwo, wa thahabu. Hĩ! Nĩ andũ aigana manathikĩrĩria nyĩmbo citarĩ na kĩguni matekũmenya na mategũtaũkwo, no ũkaigua makĩcina? Ngai witũ arotũteithia. Ndũrĩ ũtiganu na andũ aya mathĩkĩire a nyabara aya, mwĩgũithiei thĩ mũinamĩrĩre mũhianano. No mũini wa rwĩmbo aratwĩra twĩgũithie thĩ mbere ya Ngai witũ, twĩnyihĩtie mwĩtĩo wage. Bwana asifiwe sana. Ũguo wa rwĩmbo nĩ rũrehage confusion, na nĩkĩo kuona andũ aya ainithia a nyĩmbo ici mathire andũ ũguo. Tondũ nĩ kwamenyekaga kwambaga kũgocwo, kwambaga kũinwo, kwambaga kũhoywo, kwambaga praise, worship, kana o ũrĩa mũkĩambagĩrĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũririkane Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twanekora hatĩka-inĩ ya nyĩmbo ici cia inanda cia mũgeto. Ũguo kĩnanda gĩkĩ-rĩ, kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩgoca Ngai. Kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩambararia ũthamaki wa Ngai. Na nĩkĩo Daudi akĩnyita ũthamaki wa Saũlũ wakoragwo hatĩka-inĩ, ũgũrũki ũgathira, thĩna wa mũtwe ũgathira. Ũguo rwĩmbo-rĩ, githĩ rũtiohoraga macegera? Githĩ tũtiĩragwo Paũlũ na Sila maina korokoro mĩrango ya igera ĩkĩhingũka? Githĩ thutha wa ũhotani Mariamu ndoire ndarama na thani iria ng'ambi makĩgoca Ngai? Githĩ ticio ici? Ũguo ciarĩ cia kũgoca Ithe witũ. Na nĩ harĩ ũndũ ndĩreciragia no cio nĩ gĩthirĩ na nĩ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ nĩ nginyaga rebo-inĩ ĩyo. Indo ici imwe ciahũthagĩrwo-rĩ, ciaga gũkorwo nĩ iria ciatũmire thĩna wonekane, iria ciatahirwo thunagogi-inĩ, iria ciatahirwo hekarũ-inĩ. Ciaga gũkorwo inanda ici-rĩ, nĩ imwe cia iria ciatahirwo, hatiandĩkĩtwo-ĩ, na ndithomete ndigĩthomete yothe-ĩ, no nĩ gwĩciria ngwĩciria kana ciarĩ imwe hihi, no ndikĩũĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ tondũ kĩnanda gĩkĩ kĩa mũgeto kĩanagucio we ũkagũra CD ĩyo ihenya no nĩ kĩagucio nĩ mũndũ ũrambararia ũthamaki wa nduma na kĩagucio nĩ mũndũ ũrambararia ũthamaki wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaimono igathenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu macegera magatuĩkanga ndaimono ikombũka thĩinĩ wa Saũlũ no ũhoro ũcio ũgathira ndiĩ kana nĩ wataũkwo ũhoro wa nyĩmbo ici Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Reke tũthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli chapter 3 rĩu twĩ verse 6. Ningĩ mũndũ o wothe ũtakegũithia thĩ aũhoe, thaa oro ĩyo nĩyo agaikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ watho. Na nĩ wamenya watho ũcio nĩ wahĩtũkio na nĩ mũhĩtũkie. Nĩ hekuoneka hihi andũ matekũinamĩrĩra mũhianano tondũ mwaki nĩ mwakie. Nĩ ũĩ mwaki nĩ mwakie ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũĩ mwaki nĩ mwakanu. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ruo nĩ rũharĩrĩrie nĩ thũ. Thĩna nĩ mũharĩrĩrie nĩ thũ. Ruo o ruothe rũharagĩrĩrio nĩ thũ ya mũndũ. No mwene hinya na mwene ũhoti nĩwe ũkũrũagĩrĩra na nĩwe ũkũndũĩrĩra na nĩwe ũgũtũrũĩrĩra. No ruo rwitũ nĩ rũharĩrĩrie nĩ Caitani na andũ ake. Na ndakwĩra roho ũyũ wa ũiru wĩkuo kũndũ guothe nginya mawĩra-inĩ kũrĩa mũtindaga, wĩkuo nginya mĩciĩ-inĩ kũrĩa mũikaraga, nginya ona matũũra-inĩ kũrĩa tumĩte, kwĩ roho ũcio wa ũiru. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ ningĩ mũndũ o wothe ũtakegũithia thĩ aũhoe, thaa oro ĩyo nĩyo agaikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Ũguo nĩ kwahĩtũkio na nĩ gwatuĩka watho ũcio nĩ ũrũmĩrĩrwo, atĩ mũndũ wothe ũtekwĩgũithia thĩ ahoe mũhianano ũyũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, aikio, agaikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Mwaki ũcio nĩ mwakanu mũno. Na haha ndigwĩciria Nebukadinezaru nĩ awongereire. Bwana asifiwe sana. Jesu mũrũ wa Ngai witũ arotũgĩrio mũno. Reke tũigue kamũraini ka mũgwanja. Tondũ ũcio rĩrĩa andũ acio a nduka ciothe, na ndũrĩrĩ ciothe, na a mĩario yothe maiguire mĩgambo ĩyo ya karumbeta, na mũtũrirũ, Na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto, na thethe, na kĩnanda gĩa kĩnũbi, na inanda cia mĩthemba yothe-rĩ, makĩĩgũithia thĩ makĩhoya mũhianano ũcio wa thahabu wahandithĩtio nĩ Mũthamaki Nebukadinezaru. Ũguo matũ ma andũ aya nĩ maiguire, tondũ nĩguo maandĩko maroiga. Nĩguo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa maiguire mĩgambo ĩyo ya karumbeta, othe makĩĩgũithia thĩ, magĩturumithia mothiũ mao thĩ, makĩinamĩrĩra mũhianano ũcio wahandithĩtio nĩ Nebukadinezaru. Ũguo rũgendo rwa matu-inĩ, we nĩwe wendete Ngai. We nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai. We nĩwe wĩna ruo rwa wĩra wa mwene hinya. Angĩ tũnyitĩte rũgendo nao me haha maingĩhia andũ. No ruo rwa wĩra wa Ngai nĩwe wĩna ruo we. Ruo rwa wĩra wa Ngai nĩ niĩ ndĩna ruo niĩ. Nĩ niĩ njũĩ mũgambo ũrĩa ndaiguire. Andũ acio othe kũngĩarũgamire Shadraka na Mishaki na Abednego mamere Mwathani arogocwo. Amen. Ndoka kũmwĩra Jesu nĩ ahonokanagia. Amen. Tondũ yakĩrĩ ta crusade no mangĩanĩrĩire na moige ameni. No ameni yao ĩngĩakorirwo ĩ ceremonio. Ona ũmũthĩ twanekora ing'ang'a-inĩ Tũkĩinithio nyĩmbo na ndũhiũ, cigetwo kĩgoco na igetwo maũndũ marĩa mangĩ, na twanoigithio haleluya, no twanoiga ameni ya kuma kusimu, tũtekũmenya na tũtegũtaũkwo. Na nĩkĩo ndakwĩra, korwo nĩ marũgamirie anake aya, mere mũthamaki reke twambe tũhoithie mũcemanio ũtanambĩrĩria. Haleluya, haleluya. Twĩgũtũngana rekei twambe tũrie rũtha, rekei twambe tũrie rũtha. We, We mũtumia mũraihu, amba ũikare thĩ twambe tũrie rũtha. We mũthuri, amba mũikare thĩ, amba mũikare thĩ twambe tũrie rũtha. Mwathani arogocwo. Amen. Githĩ mũtianathiĩ ciũngano-inĩ icio? Ũgacoka thutha wa mwathani arogocwo ĩyo, rwĩmbo rũrĩa rũkũrekererio tũnua-inĩ twa andũ aya, ndũngĩtĩkia. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ na nĩguo ĩhana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Mĩhianano nĩ yanĩkĩtwo iwanja-inĩ ya mĩthemba mĩingĩ ĩtiganĩte. Nĩ kũrĩ mĩhianano ĩranĩkwo iwanja-inĩ John Gĩthirĩ Foundation. John Gĩthirĩ Foundation. Na ngeta andũ a mĩthemba yothe, no foundation ĩyo ndĩkarĩkĩrĩria wĩra ũrĩa werire andũ nĩ ũkũmarutĩra. Ngai arotũteithia. Ũngĩkorwo wanagomithania andũ, ũkamera kwĩna wĩra ũrenda kũrutĩra mũingĩ, marutĩre tondũ nĩ ũgũkua waga kwĩrira. Ũkorwo nĩ woire teni ya mũndũ, ciringi ikũmi cia mũndũ, ciringi ithano cia mũndũ, atĩ tondũ wĩna foundation ya gũteithia ciana cia ndigwa, na nĩ njĩra ya gwetha mbeca, nĩ ĩgũkũnina foundation ĩyo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, angĩkorwo wanacokereria andũ, ũkĩrugũria, nĩ tũrathomire ũhoro wa kũrugũria mũhianano na haha, ũkĩrugũria kĩoneki gĩaku, na nĩ warugũririe na ũkĩheo mirioni ciaku igĩrĩ ũgĩthiĩ kũrugũria iwanja na gũkũ ciendagio ũgĩkora iwanja nĩ fake ũkĩgũra ũkiuga niĩ kwanja ngũgũra twĩrĩ tũnyitanĩte twa magana merĩ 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 twa 50 by 100 50 by 100 600 ndiaheo mirioni igĩrĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ 400 njake 200 njirige icio ingĩ nĩ ngũmenya kũrĩa foundation ĩkũruta mbeca ciayo Ũgĩcoka kũrora wendeirio mũgũnda fake tondũ mbeca icio nĩ cia maheni. Kana ona wakora wendeirio nyũmba genuine gũtirĩ thayũ nyũmba-inĩ ĩyo ũingĩraga kuo ĩgakwarĩria. Ũkona harĩa handĩkĩtwo handũ ha gũkĩandĩkwo menemene tekero rĩ, ũgakora handĩkĩtwo John Gĩthirĩ Foundation. Ũkagũra kabati nene ta ĩno tuge nĩ kabati, tuge ĩno nĩ kabati eh? Mwathani arogocwo. Ũgĩthiĩ kũiga nyama ĩrakwĩra John Gĩthirĩ Foundation. Ona angĩ nĩ mateithagio nĩ Ngai magakĩgũra gakari. Ũgĩthiĩ kũnyua maguta ũkĩrorerwo oiro, mbere iko sawa? Hapana, angalia. Ĩgakwarĩria John Githiri Foundation. Tondũ ndwarutire wĩra ũrĩa wagĩrĩire na foundation ĩyo, wathire kũrugũria mũhianano na ũkĩhenia andũ nĩ wĩra wa Ngai ũrathiĩ kũruta. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ũmũthĩ ndingĩgĩa arata na ndingĩrwo ameni, tondũ nawe wanarugũria ũndũ. Mũhianano nĩ mũige. Ũkani tũ celebrate mĩaka yakwa 40 na kĩrĩa nguona rĩ, ngũgĩtwara gwa ciana iria itehotete. Uga nĩwe ũtehotete tondũ gũtwara ona ndũgũkinyia 5%. Ndũngĩkinyia 5%, ai. Andũ ti ehokeku na mbia, onawe wonaga atungu mena kora, matirĩ ti ehokeku na mbeca. Ngai witũ arotũteithia na atũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo mũno. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ. Ũhoro ũyũ nĩ wa Ngai. Tuĩka mũndũ mwĩhokeku wĩra-inĩ ũyũ. Tũraiguire mũthamaki etire andũ arĩkũ na arĩkũ? Arĩa etire nĩgetha mathiĩ makarugũrie mũhianano. Na maandĩko maroiga wega mũno kũrugũria. Githĩ we ndũrakĩnyita kũrugũria nĩkĩ tondũ wĩ Mũgĩkũyũ? Na nĩkĩo nyendaga kũhunjia na Gĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ mĩhianano ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ mĩhianano ĩtiganĩte ya maũndũ matiganĩte, celebration itiganĩte. Na nĩkĩo wonaga andũ nĩ matukanire tondũ andũ othe nĩ mahonokire. Ũkaigua hena mũini mũno ũgwĩka technical appearance, special appearance. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ haku. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda kuma harĩ we. Onawe to gũkorwo ndũrambatara. No gĩkĩ kiugo nĩ kĩrabatarania kwario, wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia akararie. He handũ tũhĩtũkĩire na Reverend Lecho. Twaririkana mũtungatĩri ũmwe ũhoyagĩra andũ o ũru. Ahoyagĩra andũ o ũru. Ndarĩ ũndũ ahoyagĩra andũ mwega. Tondũ thĩinĩ wake gwaikirio spirit ya greediness ya ũtonga. No ndetaũkagwo. Mwathani arogocwo. Na kĩrĩa tũirigĩire nĩ tũirigĩire. Kĩrĩa tũhithire nĩ tũhithire. Ngai arotũteithia. Na haha kĩanda mwena ũyũ wa Kamakis. Na hau. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru, andũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũnyabara, ndũraiganĩra nĩ karamu gaka wĩnako. Ndũraiganĩra. Ti atĩ ndũĩkaine, nĩ ũĩkaine ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ũĩkaine ũrĩa ũhana. Ngai nĩ atũteithie tũhoere andũ aya matũre muoyo magoce Ngai na magarũrũke. No ti tũhoere andũ aya makue tuoe mĩgũnda yao atĩ nĩgetha twake makanitha. Haiyaĩ. Ndũkĩrĩ ũtiganu na mũrũ wa mũragani. Tondũ mĩhianano nĩ mĩhande ya indo. Tondũ mĩhianano nĩ mĩhande ya indo. Mĩhianano nĩ mĩhande ya ũkoroku. Ngai arotũteithia. He, tumĩte raini-inĩ cia Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. He, Ngai tũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, tũkoina watho waku na tũgagũkararia. Ũmenye mũnyabara waku wa ũiru no akorwo arĩ your cousin, no akorwo arĩ your brother. Akũnyabaraga nginya wĩna kamũbuto kerũ nĩ amenyaga. Githĩ tiye wanyabara aya? Manyabaraga Ayahudi. Na gũkĩoneka thĩinĩ wa andũ acio njamba ithatũ. No ndũkamake nĩ riboti ĩrĩa anyabara maraneana. Ndũkamake nĩ macoro marĩa marahuhwo. Biũ biũ nĩ megũtigĩrĩra nĩ waingĩra mwaki-inĩ. No kũrĩa mwaki-inĩ thĩinĩ nĩkuo Ithe wa muoyo ekwĩgocithĩria. Nĩkuo Ithe wa muoyo ekwĩyonithanĩria ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Mwathani arogocwo. Harĩa mũtharaba-inĩ Jesu anengererwo nĩ Judasi nĩho hinya wa kuohoka gwa thĩ kũronekanire. Akua tondũ Judasi arendaga atigĩrĩre nĩ akua na nĩ athikwo. Araingĩra gwa Caitani. Rehe cabi. Leta kifunguo. Mathĩna-inĩ marĩa tũrarĩ thĩinĩ wamo tũrahingũrĩrwo. Ũguo nĩ tũhingũrĩirwo. Nginya ona cioho-inĩ ici cia anyabara nĩ tũhingũrĩirwo. Nginya ona cioho-inĩ ici cia ainia a nyĩmbo cia tũrumbeta na mĩtũrirũ ya kũgoca ndaimono nĩ tũhingũrĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tumefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhingũrĩirwo tiga gũikara kĩoho-inĩ. Na ndũkaneke ũndũ na guoya atĩ tondũ ndũramenya ũrĩa andũ mekuga atĩ andũ nĩ mekũrigwo atĩrĩrĩ atĩ ũrutaga mbeca kũ we ũtakĩrĩ na macini gwaku ya gũthondeka mbia atakĩrĩ we wĩrathimaga na nĩ Ngai ũrathimaga Bwana asifiwe sana atĩ andũ maroiga atĩrĩrĩ wĩra ũyũ wakwa rĩ ndĩũrutaga na macaitani Angĩkorwo wĩtĩkĩtie thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai tiga kũmakio nĩ anyabara. Tiga kũmakio nĩ anyabara. Nĩ matige gũkũinainia. Tondũ maragwetha matigĩre nĩ waingĩra mwaki-inĩ. No ndakwĩra wakinya kũrĩa mwaki-inĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno e hau agwetereire na moko make. Mone ti itherũ ũcio nĩ Ngai ũtungataga. Na kwĩna riri ũngĩ Ngai ekũrekereria igũrũ rĩa andũ ake. Kwĩna riri mwerũ Ngai ekũrekereria igũrũ rĩa andũ ake. Kwĩna riri wĩna hinya mũno Ngai ekũrekereria igũrũ rĩa andũ ake. Kwĩna riri mwerũ Ngai ekũrekereria igũrũ rĩa andũ arĩa mamwendete. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũtikwĩgũithia thĩ tũinamĩrĩre mĩhianano. Tũtikwĩgũithia thĩ tondũ nĩ tũiguĩte nyĩmbo cia maruga marĩa matagĩrĩire mataragocithia Ngai. Na tũtikwĩyohithania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Waya gũkorwo mũndũ ũcio wĩyohithanagia nake ũkiuga nĩ wa nyũmba yanyu, nĩ wa cũcũ wanyu, nĩ wa guka wanyu, nĩ wa tata wanyu, nĩ wa mama wanyu, nĩwe mũnyabara waku, nĩwe ũkũneanaga. No nĩ ũkumĩra tiga kũmaka. Kwaya gũkorwo mũnyabara waku nĩ your best friend ũrĩa wĩgũthaga gĩthũri haha. Niĩ ũcio Ũcio ndarĩ ũndũ angĩnjĩka mũũru, tumĩranĩtie ngoro nake biũ. Nĩ thĩna waku. Umĩrania ngoro na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũndũ no akũrage na no agũthigane. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia ndungata cia Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Biacara yaku nĩ ĩmenyererwo nĩ Ngai. Wĩra ũcio waku nĩ ũgitĩrwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda wĩra ũcio waku ũkĩhingwo. Ũremetwo nĩ kũrĩha nyũmba ya biacara. Ngai arogũteithia ũhote kũmĩrĩha ume mwaki-inĩ ũcio wa nyabara ciaku. Ngai arahota arogũteithia ũhote kũrĩha nyũmba ĩyo na mwaka mũgima na wambĩrĩrie kwendia. Ngai areke kũmenyekane Ngai ũrĩa ũtungataga we nĩ Ngai, ndũtungataga Ngai cia mĩkĩra. Mwathani arogocwo. Ndũgetĩkĩre gũikara na thĩna atĩ nĩgetha wonekage atĩ nĩ ũrikĩrĩte. Mwathani arogocwo. Nĩguo nderĩgĩte kwĩra andũ a njatha-inĩ ngĩmera niĩ ndikũhunjia na baithikiri na nginyĩra na kĩratũ gĩthiru nĩgetha gũtuĩke ndĩ mũhonoku wega. Njũĩ indo iria ciothe cia thĩ nĩ cia baba. My dad nĩ mũtongu reke ngwĩre. Haleluya. He he he. Korwo nĩ ũĩ baba no ũmũrũmĩrĩre ona ũngĩenda gũtuĩka witũ. Bwana asifiwe sana. Na andũ makona ta woiga ũru ngĩmera ta thikĩrĩriai. Njĩtĩkĩtie Ngai wĩ thahabu na betha. Njĩtĩkĩtie Ngai mũrathimani na nĩwe mũkĩte mũigue ũhoro wake. No ndikũhunjia na kabaithikiri kahuhũku mĩrukĩ na nginya mbombo ndirĩ atĩ nĩgetha muone bishop ũcio nĩ mũrikĩru atĩ ũcio nĩwe ũrikĩrĩte. Ĩhĩ ĩhĩ, ndigũikara ũguo. Bwana asifiwe sana. O nawe ndũgetĩkĩre gũikara ũguo. Ngai waku nĩ mũtongu. Baba ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe mwene indo, na tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma. Mwathani arogocwo mũno. Ndũkainamĩrĩre ũthamaki wa Caitani, ndũrĩ kĩndũ ũrĩ. Tiga gwĩtĩkĩra kũhingĩrwo nduka ĩyo, tiga gwĩtĩkĩra kũhingĩrwo mũkawa ũcio, tiga gwĩtĩkĩra kũhingĩrwo wabici ĩyo. Rega. Anyabara me hau metereire atĩ mũronire ta kahinga rĩ nĩgetha tũkombore nduka ĩyo tũmĩigĩre lease. Ndũkũmĩigĩra wakorwo wĩ thũ ya kiugo kĩa Ngai na wĩ thũ ya mũndũ wa Ngai. Ũcio wa Ngai wĩ hau nduka-inĩ ĩyo nĩwe ũgũthiĩ na mbere nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na mũndũ ũrathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũraiguire, nĩ ũraiguire mũgũnda ũrĩa worĩa nĩ ũratahwo? He, ndũgũtahwo. Ngai wa Elisha e muoyo. Nĩ Elisha wakuire na mũtumia ũrĩa wa tũhĩĩ nĩo makuire, no kiugo gĩtiakuire, kĩ muoyo na nĩkĩo tũrũmagĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga gũkaya thĩna hĩndĩ ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mũtongu. Na tũkũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũkorwo twĩ grounded wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũgocithie Ngai kuonekane thĩ nĩ kũrĩ na itonga honoku. Ai, nĩkĩ andũ a Ngai? Nĩ kũrĩ na itonga honoku cia ũthamaki wa Ngai. Haleluya. Tũtigwĩtĩkĩra thĩ ĩno ĩtũikarĩre na indo iria ciĩ thĩ ĩno ti ciayo, nĩ citũ, nĩ cia baba witũ, nĩ igai ritũ tũratunywo. Tũtigũtunywo igai rĩrĩa rĩ ritũ. Nĩ twarega. Ariũ na arĩ ithe witũ, thahabu ti cia Nebukadinesaru. Nĩ twarega, nĩ citũ. Mwathani arogocwo. Haha ti gũkwĩra ũmĩrĩrie ngingo, nĩ gũkwĩra warahũke tũthiĩ. Ĩni, amka twende. Yes, tũgoce Ngai ũyũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na ndakwĩra ona ndũgetĩkĩre kũhatĩrĩrio nĩ ũthamaki wa nduma. Atĩ niĩ ndĩrageririe ndĩraremwo, ndĩrona neighbor ũcio nĩ arenda nyũmba ĩno, ũyũ ũngĩ nĩ arenda nyũmba ĩno, matikũmĩoya, nĩ yaku, ũgocithie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mere mathiĩ kũrĩa moĩ. Ũcio mũgũnda waku ndũgũtahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mũtongu. Na tũtikwĩgũithia thĩ tũinamĩrĩre mĩhianano atĩ nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Aca. Niĩ ta niĩ ndingĩkũinamĩrĩra ũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndingĩkũinamĩrĩra ũhe gĩa kwĩhumba tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ngĩraga. Mũthee, dad, nĩguo njiguaga John akĩnjĩta. Ngwendaga rĩrĩ, kĩna na kĩna na kĩna. Oh, angĩkorwo ciana citũ ona tũrĩ oru nĩ tũciheaga indo njega ũrĩa maandĩko maroiga rĩ, ĩ nake ithe witũ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki angĩkirĩrĩria atĩa gũtwĩka maũndũ mega na motugi tũngĩmũhoya na ma na ũthingu? Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arogũteithia. Tiga gũkua ngoro. Tiga kuona ta ũkinyĩte mũico. Kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa ũtorania waku. Ona gwakio kwa mwaki ndũkae kũmaka. Kwenjwo kwa irima rĩa mĩrũthi gũtikae gũkũmakia. Kwĩna Jesu kũrĩa irima-inĩ. Ũgũikio na ume. Ona gwakio kwa mwaki gũtikae gũkũmakia. Kwĩna Jesu wĩ kũrĩa mwaki-inĩ. E hau agwetereire. Na we ũramakio nĩ mwaki. Na Jesu aingĩrire mwaki-inĩ tene agwetereire. Akĩrĩ maandĩko atĩ mũkũgera njũĩ-inĩ na itikũmũrindania. Mũkũgera mwaki-inĩ na mũtigũcinwo nĩguo ona kana mũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Bwana asifiwe sana. Thaburi ĩkoiga Ngai ũyũ arĩtũkua kĩndayaya. Haleluya. Ciana cia mũthamaki kwanja ti ciana cia kũranga ndoro ta rĩu kwĩ mbura. Nĩ ũgakuo kĩndayaya ũkerorera maria ũguo ũkerorera ndoro ũguo ũkuirwo nĩ mwene hinya. Ndũgĩe na wĩtĩkio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na wĩtĩkie nĩ ũgũtobora wĩra-inĩ ũcio ũrutaga na ndũgũtũra ũtoboraga na mathirĩ. Aca. Ona woya mathirĩ nĩ ũrĩhotaga kũrĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikwĩgũithia thĩ tũhoe mĩhianano atĩ nĩgetha tũrĩe na tũnyue, nĩ twarega. Tũtikwĩgũithia thĩ tũinamĩrĩre anyabara aya atĩ nĩgetha matigatũneane. Mũnyabara ruta wĩra waku na ũrute narua gũtanatuka tondũ mũcara waku nĩ ũgwetereire na ndũĩkoma na ndwĩkĩra macicio mana ũtonete mwaki-inĩ Jesu e kũu thĩinĩ. Ndũgũkorwo ũrĩtwo nĩ maitho, aca, ndũgũkorwo ũrĩtwo nĩ maitho. Bwana asifiwe sana. Maitho matikorwo mathiĩte kũndũ no mekuona na mekĩre ũira. Na ũthurĩtwo nĩ Ngai na agakũhe biacara ĩyo yaku ũrutaga na mũthuri waku na andũ acio wandĩkĩte nĩgetha ũgocithie Ngai, nĩgetha ũtĩithie Ngai. Tiga gwĩtĩkĩra kũhotwo, tiga gwĩtĩkĩra kwĩgũithia thĩ ũinamĩrĩre mĩhianano atĩ nĩgetha biacara yaku ĩrũgame, atĩ nĩgetha nduka ndĩkahingwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na ndũgetigĩre. Ũramakio nĩkĩ? Nĩkĩ kĩrakũmakia? We nĩkĩ kĩrakũmakia my brother, my sister? Mũrata wa Ngai, nĩkĩ kĩrakũmakia? Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli ithatũ kamũraini ka mũgwanja, Tondũ ũcio rĩrĩa andũ acio a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe na a mĩario yothe maiguire mĩgambo ĩyo ya karumbeta, na mũtũrirũ, na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto, na thethe, na kĩnanda gĩa kĩnũbi, na inanda cia mĩthemba yothe-rĩ, makĩĩgũithia thĩ, makĩhooya mũhianano ũcio wa thahabu wahaandithĩtio nĩ Mũthamaki Nebukadinezaru. Uga ameni nene. Ndũrĩrĩ tũtigũikara tacio ithuĩ, tũtigũikara ta Akalidei. Iyo tumekataa. Na kũinamĩra mĩhianano nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ. Haleluya. Tũtigũikara ta ndũrĩrĩ kana ta Akalidei arĩa matoĩ Ngai. Tũtigwĩtĩkĩra. Na hau tũnyitanĩre mũno, tũtigũikara ta ndũrĩrĩ kana ta Akalidei arĩa matoĩ Ngai. Arĩa o mĩtũrirũ yahuhwo na matiramenya nĩ wa kũgocithia kĩ. Kĩnanda kĩahuhwo gĩa kĩnũbi na matiramenya nĩ gĩa kĩ. Aca. Tũtikũinamĩrĩra ona nyĩmbo ici tũtarataũkwo nĩcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, kiugo-inĩ kĩa mũrĩithi, na gũtikũmakania thauti ĩrĩa tũraigua nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Ngai nĩ ekũreka tũtaũkwo nĩ thauti yake, ona yakorwo ĩna andũ bũrũri mũgima, Ngai nĩ egwĩkĩra matũ maku ũtaũkwo nĩ thauti yake. Tondũ itũra rĩu rĩa rĩtagwo itũra rĩa nĩ rĩora mũtwe rĩa Dura, nĩ itũra rĩa Dura ngwethaga, thĩinĩ wa bũrũri wa Babuloni, rĩarĩ itũra inene, bũrũri wa Babuloni warĩ mũnene, andũ othe maiguire mũgambo ũmwe. Andũ othe maiguire thauti ĩmwe, andũ othe maiguire hĩndĩ ĩmwe, no othe makĩĩgũithia thĩ. No ithuĩ, o na tũrĩ erĩ kana atatũ, nĩ tũgũkũũrana kĩnanda kĩa Ngai witũ. Nĩ tũgũkũũrana, haleluya, mũtũrirũ wa Ngai witũ. O na thĩ yothe yainamĩrĩra mĩhianano, Ngai tũteithie gũtaũkwo nĩ mũgambo waku. Gũtaũkwo nĩ thauti ya mũtũrĩro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũteithie na ũreke tũtaũkwo. Haleluya. Nĩ mĩgambo ya karumbeta gaku. Thĩ yothe itũũra rĩu rĩa Dura, bũrũri wa Babuloni, makĩinamĩrĩra mĩhianano tondũ nĩ maigua mũgambo. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra. Haleluya. Matũ maitũ twamatheria na mwaki wa Roho Mũtheru, nĩgetha tũtaũkagwo nĩ mũgambo wa Roho Mũtheru, tũtaũkagwo nĩ mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona andũ othe a biacara acio mũrutaga wĩra nao matuka-inĩ macio mendagio mĩrengeti, mangĩ makendio makendio itĩ, marĩa mangĩ makendio plastiki, marĩa mangĩ makendio indo ici cia thimũ. Ona andũ acio othe roti ĩyo ng'ima mainamĩrĩra mĩhianano tondũ nĩ maiguĩte mũgambo wa mĩhianano atĩ nĩ ũratũma indo ithiĩ mũno. We ndũkainamĩrĩre mũhianano tondũ mũgambo ũcio ti wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ona hunji othe bũrũri mũgima wa Kenya mathi kũgaĩrwo tũkaitwa ngiri igana rĩa 50, tũkaitwa ngiri igana, nĩgetha andũ moke maihũre kanitha. Haleluya. Ngai tũteithie tũtikae kũigua mũgambo ũcio tondũ nĩ tũkũranaga mũgambo waku tondũ tũrĩ andũ aku. Tiũkai ndĩmuonie kũrĩa mahinya magĩragwo nĩgetha kanitha ũkĩihũre. Ti atĩ tũtianetwo, haiya we. Andũ maheaga andũ advice biũ. Nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, Ngai ũrĩa ũconoraga ahoi mĩhianano, tondũ ihinda nĩ ikinyu maconoke na matiĩtigithĩrio no megũconoka. Na ahoi mĩhianano nĩ ũru ĩ, monithanagia atĩrĩ atĩ we nĩwe ũrahoya mĩhianano, na arĩa marerwo makaigua na magathikĩrĩria na makanyita makona haiya nanga nĩguo. Nũ wakwĩrire kũgĩa na indo no nginya ũgerere ũhoro-inĩ wa Caitani? Kawe wĩtĩkĩtie Caitani atĩa? Kawe wa mwena ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Nĩ thahabu icio ciambĩtwo nĩ Nebukadinezari iragũkenia, ũkona wainamĩrĩra to kwenyũra kĩenyũ gĩa thahabu. Ngai arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Othe makĩigua mũgambo, othe magĩthikĩrĩria, makĩigua mũgambo ũmwe. No kũrĩ andũ maiguire mũgambo tofauti. Thĩ ĩgĩkorwo ĩmetereire morage, narĩo igũrũ rĩgĩkorwo rĩmetereire rĩmahonokie. Mwathani arogocwo. Thĩ nĩ matuĩrĩire gũikio icua-inĩ rĩa mwaki. Ona watho nĩ ũhĩtũkirio nĩ mũthamaki na anyabara aya, watho ũhĩtũkirio. Na rĩu rĩ, ihinda rĩa gĩkinya, andũ othe makĩinamĩrĩra mũhianano. Wũi, andũ othe makoma thĩ flat, yacio maturia maru. Angĩ ona mataragĩũkĩra nĩ ũrĩa marikĩrire mĩhianano-inĩ ĩno, na ũrĩa rwĩmbo rũrũ rwagĩrire, magĩciria nĩ rwĩmbo rwa Sayuni. Haleluya. No nĩ kũrĩ na njamba itigirwo ciĩhandĩte, tondũ itirĩ iraigua karumbeta ka Ngai wao, itirĩ iraigua karumbeta ka Jesu mũrĩithi, itirĩ iraigua karumbeta ka mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Matirĩ maraigua, na maigua nĩ ngũkwĩra na mũgambo wa Ngai to nginya wanĩrĩre. Haleluya. To nginya wanĩrĩre mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ ũyũ ũteng'eranagia na ũndũ ũtangĩhotana naguo, ndũtige, hurũka mũnyabara, hurũka. Hĩ, mũnyabara hurũka. Ndwĩre mũnyabara waku ahurũke, tondũ ũrateng'erania nawe na ndekũnyita. Ngai, niĩ rĩngĩ ndĩmaiguagĩra thai. Na mokaga na tũmĩario twa gũgũtega, twa gũgũtega, twa gũgũtega. Ona no mete nginya your sister mambĩrĩrie kũmũtega, kũmũtega, kũmũtega. No mete nginya your brother mambĩrĩrie kũmũtega, anyabara nĩ ũru. Na meciragia matironwo, meciragia nĩ ogĩ mũno, meciragia nĩ moĩ gũcora, atĩ ndĩmũririe kĩũndũ atangĩhota kũnyita. Ũguo nĩguo thĩ ĩhana. Haleluya. Ngai witũ arotũteithia. Ta reke njokere kamũraini ka mũgwanja nĩgetha ũnyite. Tondũ ũcio rĩrĩa andũ acio a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe na mĩario yothe maiguire mĩgambo, haha harĩ ũndũ ndĩrenda twĩke, ta tiga. Tondũ ũcio rĩrĩa andũ acio a nduka ciothe, nduka ciothe na a mĩario yothe maiguire mĩgambo ĩyo ya karumbeta na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnũbi na inanda cia mĩthemba yothe-rĩ, othe andũ a nduka ciothe na mĩario yothe othe makĩĩgũithia thĩ makĩhoya mũhianano ũcio wa thahabu wahandithĩtio nĩ mũthamaki ti Nebukadinezaru, mũthamaki Nebukadinezaru. Ũguo nduka ciothe-rĩ cikĩigua mũiguĩre ũmwe. Andũ a mwarĩrie ũmwe-rĩ makiuga atĩrĩrĩ, we Anĩ Kĩmotho, John Kahĩgĩ, Sarah Wanja, nyũmba nyinyi rĩ ĩciraga ũtukũ, ĩta Mũguti Stephen tũcire ũtukũ. Mũiguĩre ũgĩkorwo arĩ ũyũ. Nyũmba nyinyi rĩ ĩciraga ũtukũ, nĩgetha tũhote kũhotana biacara-inĩ ĩno rĩ, mũiguĩre ũgĩkorwo arĩ ũmwe, mũtaũkĩrwo ũgĩkorwo arĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nĩ tũthiĩi kũrĩa ĩ, kwa mũndũ mũgo ũrĩa ĩ, nĩgetha tũirigĩre indo citũ tũtigatunywo ĩ, na tũirigĩre biacara citũ nĩgetha tũhote gũciendia. Mũgambo ũgĩkorwo arĩ ũmwe. Tondũ nĩ nduka ciothe na mĩario ya mũthemba ũmwe makĩmĩigua. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩtĩkia mĩgambo ĩyo. Tiga gwĩtĩkia mũgambo ũtoimanĩte na kũrĩ Ngai. Tiga gwĩtĩkia mũgambo ũtoimanĩte na kũrĩ Jesu witũ. Ĩtĩkia mũgambo umanĩte na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũthingu na Ngai mũigua tha. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ugai ameni nene. Haleluya. Ta thikĩrĩria njukũ. Nĩho ndĩrenda tũkinye. Kamũraini ga kanana nĩ ihinda rĩa njukũ. Danieli ithatũ inyanya. Tondũ ũcio ihinda oro rĩu Akalidei amwe magĩthengerera harĩ mũthamaki magĩcuka Ayahudi. Mwathani arogocwo. Na mathiaga na rũgano rwega mũthamaki. Mũthamaki nĩ ithuĩ nĩ tũgũtĩĩte mũno mũno. Nĩwe na kũrĩa Gathanjĩ andũ othe maroiga nowe. Nĩwe na kũrĩa Gathanjĩ ya na kĩanda andũ maroiga nowe. Nĩwona Rũirũ mwena wa Kimbo andũ othe maroiga nĩwe. Nĩwona mwena wa Kĩamũmbi kũrĩa kwa John Kahĩgĩ ndĩrakwĩra kũu gũtirĩ kaigua na gacukũrũ othe maroiga nĩwe. Nĩwona na kũu rũgongo wambatĩte Kĩamũmbi na kũu kũndũ ndathiĩte gũcera na kũu ndiririkana ũrĩa gwĩtagwo na kũu andũ othe maroiga nĩwe. Arabu ta njĩra atĩrĩrĩ mũthamaki, andũ othe moige nĩwe, hacoke hoke Ayahudi, Ayahudi menyihagia mũno magĩthitangana, Ayahudi makarega, makarega gũtĩa mũthamaki witũ. Ndiũĩ kana nĩ wanekora ũgĩcukwo njukũ nĩ nginya mũndũ ũrarĩra. Araria maheni kana araria ma gĩgũcuka ũgĩka wega nginya arĩrage maithori. Mũthamaki, Mwathani arogocwo mũno. Andũ aya nĩ oru. Magĩkinyia njukũ nĩ oru. Ta rĩu magĩkinyia njukũ kwĩ landirondi. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ landirondi, niĩ ndikwenda ũingĩ. No mũndũ ũyũ tũkomborete nduka nake haha rĩ, kaĩ atangĩkĩhoka Ngai hanini? Ĩ nĩũĩ arokire na mbũri na mbata mũcinga aracithĩnjĩra kũu nĩgetha agũtunye ploti ĩno? Landlord akaigua, eh? Arathĩnja mbata mũcinga? Ĩ nĩũĩ mbata mũcinga nĩ njũru, nĩ njũru. Thakame ĩyo aramĩrorereirie kona-inĩ ya, ya, ya bikoni. Ngai. Nĩwona thakame ĩyo na tatha ĩyo? Nĩwona harĩa gĩtoka kĩrĩ kĩa mũhaka? Kamũndũ atangĩkĩhoka Ngai. Wamũkomborithirie nyũmba nĩkĩ landlord witũ? Akiuma niĩ ndiamenyaga nĩ mũhoi wa mĩhianano. Na rĩngĩ nĩ kĩgenyo ũraigĩrĩrwo. Haleluya. Nĩ gũcukwo ũracukwo. Githĩ nduonaga mũtumia ũcio arokaga kũhata arorereirie gĩko na gwakwa? Gĩko, atĩ niĩ ndĩ gĩko. Na, na we nĩ gũthera ũtarĩ mũtheru. Ahataga akahata akahata agaita maĩ akahata. Gĩko okaga gũkĩrũgamia gwakwa mũrango-inĩ kak. Agacoka hau aiga gĩko nĩho aitaga tatha, nĩho aitaga thakame. Landlord agakĩigua akambĩrĩria gũkwĩra na rĩu rĩ, nĩ ndĩreciria gwĩka nyũmba ĩno renovation. Na nĩ hĩndĩ warĩkia gwaka shelf ona ndwendetie mĩeri ĩtatũ. Tondũ mũgũcuki nĩ athire gũgũcuka. Mũgũthitangi nĩ athire gũgũthitanga. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ũmenye andũ aya gũtirĩ hĩndĩ meheraga makano-inĩ maku nĩguo ngwĩrire tũkĩambarĩria. Matũthingatĩte o makano-inĩ maitũ. Na reke ngwĩre, rĩrĩa andũ maroimĩra wĩra, nĩguo wonaga mũthuri wa mbere aingĩra, na hakaingĩra mũtumia wĩna gĩtambaya, ũkarigwo atĩrĩ, atumia na nĩ mohaga gĩtambaya rĩ? Aingĩ nĩ makĩohaga rĩ? Hakaingĩra mũthuri wĩna mũcibi haha njohero, na ndĩro ndĩreciria atĩrĩrĩ, onake ena mũcibi. Ngai arotũteithia. Acukani magũcukaga na njĩra cia mĩthemba yothe. Magũthiagĩra na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na maragia ndeto ciaku ũru ona ndũngĩtĩkia. No nĩ ndakenire nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndamenyire. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa makwaragĩrĩra ũru, tondũ nĩ level ĩyo ĩngĩ ũtwaragwo nĩ Ngai. Mwenye wivu ni baraka kwako. Ũrĩa wĩna ũiru waku nĩ kĩrathimo level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ũguo niĩ no nyende njiguĩrwo ũiru biũ nĩgetha Ngai andware level-inĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ no marĩtorio. Ndũkamake, andũ aya nĩ macukaga Ayahudi. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, reke tũcokere kamũraini ga kanana tũthome na ga kenda. Tondũ ũcio ihinda oro rĩu Akalidei amwe magĩthengerera harĩ mũthamaki magĩcuka Ayahudi, andũ a Juku. Magĩkĩĩra mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru ũũ, atĩrĩrĩ mũthamaki witũ, ũrotũũra tene na tene. Kwanja waigua witũ, gĩthire witũ, ũkamenya hĩ, harĩ ũndũ harendeka. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki witũ, ũrotũũra tene na tene. Reke tũigue njukũ, tondũ nĩ ciambĩrĩria na kũririkanio. Nĩũĩ no nginya ũririkanio maũndũ marĩa warĩtie na makuonie ũũ nĩ marathĩkĩra maũndũ maya. Amen. Nĩ tũratwarana ndungata cia Ngai. Nĩ rĩrĩ, koma, ũhoro wambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki witũ, githĩ ndũtuĩkĩte watho ũkoiga atĩ mũndũ o wothe aigua mũgambo wa karumbeta, na mũtũrirũ, na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto, na thethe, na kĩnanda gĩa kĩnũbi, na macoro, o na inanda cia mĩthemba yothe, egũithie thĩ ahoe mũhianano ũcio wa thahabu? Nĩwaigua statement ĩyo? Na rĩrĩ, mũthamaki witũ, githĩ ndũtuĩte watho? Githĩ ndũtuĩte? Rĩu ta njĩra andũ mangĩaga gwathĩkĩra watho wa mũthamaki meke atĩa? Andũ mangĩaga kũigua mũthamaki nĩkĩ? No andũ nĩ oru, andũ nĩ oru. Mũthamaki agathũkio meciria. Andũ aya manathũkia nginya athamaki a thĩ meciria. Manathũkia nginya athamaki a thĩ meciria ona ũmũthĩ. Na Ngai nĩ agũteithie. Ũngĩkorwo wanenda andũ angĩ mone thĩna we ũrũgame. Magũrũ macio matirũgama. We wone maitho macio matirĩona, no warũgamĩrĩra ũthamaki wa Ngai nĩ ũkũrũgama na nĩ ũkuona. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue njukũ no irathiĩ na mbere kamũrainĩ ga 11. Na ningĩ ũkoiga atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩrega kwĩgũithia thĩ aũhoe no nginya aikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Mũthamaki ũcio nĩ watho ugĩte. Na nĩ wĩkĩte wega nĩ kũruta wĩra ũyũ tondũ ma andũ me matharaũ. Watho ũcio mũthamaki tondũ andũ me matharaũ. Rĩu andũ magekwo atĩa mamatĩe mũthamaki? Ngai arotũteithia. Ici nĩ njukũ iria ngwĩraga ihana njukũ honoku. Ici. Na arabu ũmenye mararia statement ya mũthamaki. No nĩ kũrĩ mũthamaki wa thamaki andũ ake mathugundĩirwo ũru. Mwathani arogocwo mũno. Mũthamaki ta reke tũkũririkanie ningĩ rĩ, na ningĩ ũkoiga atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩrega kwĩgũithia thĩ aũhoe no nginya aikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Mũthamaki kaĩ andũ aya mataretigĩra kũhĩa ma? Kamataretigĩra mwaki? Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga 11 tondũ no riboti iraheanwo. Na ningĩ ũkoiga atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩrega kwĩgũithia thĩ aũhoe no nginya aikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Nĩguo ũguo maroiga nĩguo. Haiya. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga 12. Rĩu rĩ, rĩu nĩ kĩeha haha nĩgetha maiguĩrwo tha, nĩ sympathy vote maretha. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ Ayahudi amwe na nĩo arĩa ũigĩte a kũrora mawĩra. Haha nĩho hathekagia ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ aya na ithuĩ ti wĩra maretha wabici ĩno ya mũthamaki. Githĩ ti ũndũ ũmwe na andũ aya magũthiagĩra? Mwathani arogocwo. CV yao rĩ, nĩ mũhahĩ. CV yao nĩ thitango. CV yao nĩ kanua. Ta thikĩrĩria, rĩu rĩ, nĩ kũrĩ Ayahudi amwe na nĩo arĩa ũigĩte a kũrora mawĩra marĩa marutagwo bũrũri ũyũ wa Babuloni, arĩa metagwo Shadrach na Meshach na Abednego, maregete gũgwathĩkĩra we mũthamaki na makarega gũtungatĩra ngai ciaku ona kana mahoe mũhianano ũcio wa thahabu ũhandithĩtie. Icio githĩ ti njukũ iria twakorwo twaria ũhoro wacio, iria andũ maheanaga ciaku? Githĩ rĩu ndwataũkwo? Mwathani arogocwo. Githĩ ndwanyita ũrĩa andũ mambaga gũgũthũkĩrĩria gũgũthũkĩrĩria? Na nĩwamenya kũrĩ angĩ mathiaga na tũcukari kwa landlord. Niĩ ndĩroigire ndĩkũrĩhaga na ũkanyua cukari. Ndũgũ rĩ, ndũgũ na biacara kando. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na ta maka mũthamaki ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru, ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru mũthamaki. Ta mũndũ ũmũhe wĩra mana gĩtĩo mũthamaki, na mũndũ ũcio na ti gũthoma e mũthomu. Acoke marega gũgwathĩkĩra, macio na nĩ matharaũ. Ũguo mũndũ ũyũ hena kawabici arenda. Harĩ mũndũ ũrenda rĩrĩ, kawabici ga Shadrach. Ũcio ũngĩ nake arenda rĩrĩ, kawabici ka Meshach. Harĩ mũndũ nake wetereire kawabici ka Abednego. Rĩu no nginya marĩre maithori ma mbakĩ. Harĩ ũndũ mwanjĩrire metagwo maithori macio. Mwanjĩrire metagwo atĩa maithori macio ndungata cia Ngai? Andũ rĩu nĩ mambĩrĩria kũrĩra maithori macio, no nĩ wĩra maretha. Atĩ andũ acio rĩ, ta makana nĩguo mekĩte wega. Ũkamaheithia itĩ nene nene nene, na matirĩ ngatho, matirĩ ngatho. Matingĩathĩkĩra mũthamaki. Matingĩkũigua. Rĩu ndiramenya andũ megwĩkwo atĩa. Na ndũgate muoroto wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. We wĩ mũthamaki ũngĩigua ũguo ũngĩka atĩa? Ũiguĩte atĩ mũndũ ũrĩa arabu rĩ ũmenye nyonaga ta marĩ thweri kikulacho kiguoni mwako. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ nyonaga Nebukadnezaru ta rĩtwa Nebukadnezaru rĩ nyonaga ta rĩarĩ rĩtwa rĩu rĩa ũthweri. Ũguo nĩoĩ thimũ ĩyo. Angĩka atĩa? Tiga gũtũkũyana. Angĩka atĩa tiga kũrakara? Angĩka atĩa tiga gũtua cira? Angĩka atĩa mũthamaki ahetwo ũhoro nĩ andũ mahoreire na magacoka hakĩanda makenda kũrĩra atĩ na tamaka mwathani tamaka andũ matirĩ andũ yani mũthamaki andũ acio no magwĩke ũguo ũmaheithĩtie wĩra mũnene ũguo. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ai. Arabu na githĩ ndiiguĩte ta ũrenda nginya ta ũrarĩ na mũbango wa kuoya ciana ciao ũcithomithie. Rĩu mũndũ ta ũcio no ũkĩmũteithie, mũndũ ũtarĩ ngatho, mũndũ ũtarathĩkĩra mũthamaki. Mũndũ ũtarathĩkĩra mũthamaki. Ĩno andũ matirĩ gĩtĩo. Andũ matirĩ itĩo. Waigua warũmwo rora nguo-inĩ ciaku kaĩ ũtoĩ. He, korwo nĩ ta rĩu githĩ ti mainire rwĩmbo rũu rwa Monikei, ti mainire mũthamaki rũu. Na rũrikĩre mũno. Rũkorwo rwĩ rwega mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrũ nĩ ruo na nĩ thĩna. Na ndũrona kĩndũ kĩũru ta andũ arĩa magũthiganaga. Mwathani arogocwo. Ii ĩno yaya nĩ CV ya kanua. Nĩ wĩra maretha. Mathaa maitũ no mathiu, no ũmũthĩ githĩ tũtiagĩthoma thoma na Ngai witũ nĩ atũteithia. No ta reke tũthome kamũra-inĩ ga 13. Nake Nebukadinezaru aigua ũguo akĩnuna ang'ũrĩkĩte mũno, agĩgĩathana akiuga atĩ Shadraka na Meshaki na Abednego marehwo harĩ we, nao magĩkĩmatwara harĩ mũthamaki. Andũ aya mamatwaraga harĩ mũthamaki, harĩ mũthamaki nĩgetha mathiĩ mathire. No mamũtwara harĩ mũthamaki icirĩro-inĩ, rĩohero-inĩ, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Ũguo nĩguo Caitani arutaga wĩra. Wĩra mũnene wa tũhũ. Wĩra mũritũ. Na haha ũmenye ũrĩa kwĩyarĩrĩirie. Arĩkia na akoragwo na point mũndũ ũyũ. Akoragwo na point. Mũthamaki, andũ acio matirĩ ngatho, matirĩ mwĩka wega. Mũthamaki, andũ acio nĩ ũmahete wabici nene nĩkĩo matũrĩkĩte, marĩte irio cia mũthamaki, makanyua iria rĩa kwa mũthamaki, magatũrĩka. Maigĩtwo hakuhĩ na mũthamaki, no gũkama marakama nyondo cia bũrũri makĩnyũrũrũkagia iria, rĩrĩ thĩ na rĩimata na rĩgĩthana, rĩrĩ rĩa mĩthemba yothe. Arabu magacoka magagũtĩrĩkĩra mũthamaki. Andũ aya matakĩrĩ ngatho. Ĩno ya Yahudi niĩ ona ndi-understandaga ũhoro wao. Niĩ ndimenyaga. Ona itakĩũĩ atĩrĩrĩ, nĩ nyonaga ta hakinyĩte hau. Rĩu nĩ gĩthiri ĩkoragwo akĩyarĩria. Ũguo rĩngĩ ona ndamũhe ũhoro haha, ũkamenya rĩngĩ onake gĩthiri nĩ eyaragĩria ũhoro ũrĩkũ. Ona itakĩũĩ atĩrĩrĩ, andũ makĩendaga atĩa? Ona itakĩũĩ andũ mendaga atĩa? Ona itakĩũĩ Ayahudi mahoyaga Ngai ũrĩkũ? Mangĩira watho wa mũthamaki atĩa angĩkorwo nĩ matĩĩte Ngai? Ngai witũ arotũteithia. Hallelujah. Angĩkorwo nĩ magĩtĩĩte Ngai weri, githĩ matiroiga nĩ matĩĩte Ngai? Githĩ aya ti a mũhĩrĩga wa mũndũ ũrĩa wetagwo Danieli arĩa marindũrirwo? Githĩ matikiuga nĩ moĩ Ngai wao? Ka Ngai wao atathĩkagĩra mũthamaki? Bwana asifiwe sana. No menye nĩ andũ a kanua aya, kanua gatumatumagwo makinya harĩ mũthamaki, na nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, nĩ anyabara, nĩ mawakiri, nĩguo kiugo kĩroiga, nĩ kĩama gĩa athuri kĩ haha, na nĩ arakaru nĩ Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli. No nĩ ihinda rĩrakinya Ngai wa Danieli onekane, Ngai wa Shadrach na Meshach na Abednego onekane arĩ Ngai. Thayũ na gĩkeno kĩrogĩa igũrũ rĩaku na kĩrogĩa igũrũ rĩakwa. Ũgitĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagwĩtĩria riri ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na ndetia ũgitĩri ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũtũgitĩre na ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Na Ngai ũgitĩre wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Ngai ũmenyerere wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Ngai gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, magitĩre nĩ tondũ nĩ aku na nĩwe ũmathurĩte nĩgetha marũgamie wĩra ũyũ. Wĩhokeku waku reke wonekane igũrũ rĩao. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku Ngai. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndamatigithũkania na anyabara aya, abarũthi aya, na arathi a mohoro aya, ona athuri na mawakiri, twetigithũkania na maroho maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen.